Kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ikoretwo ĩgĩkaya nĩ ũndũ wa ũici wa transformer na waya iria igucagia thitima, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte yũrwo nĩ mamirioni ma mbeca. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, kaunti-inĩ ya Kiambu kũiyĩtwo transformer 20 iria kũratuĩka iraiywo nĩguo irutwo mĩtutu yonekaga cuma-inĩ cia goro cia kopa. No rĩu thitima ĩyo moka maiya transformer ĩyo, maroka kũruta tu tũmawaya twĩtagwo kopa, tũnyamũ tũnini ona tũtangĩmateithia gũkĩmatongia nĩ ũrathoni. Ekinaaya ya matiratiga waya iria ihũthagĩrwo gũtambia thitima, magĩtiga kũndũ kũingĩ gũtarĩ thitima, aikari makĩerekeria marũrũ mao kũrĩ kambuni ya thitima. Still nĩ ũrakora andũ nĩ mararenga nyamũ iria waya iria nyitĩrĩire itingĩ na maraiya tũwaya tũnini tu tũtangĩmateithia, magathiĩ kwendia tu scrap, magatiga gĩtingĩ gitũ gĩkĩinama gĩkagwa, na gĩtingĩ kĩu kĩagwa nĩgĩkũrehe hathara, nĩgĩgũtũma gũkorwo gũtarĩ na thitima. Gũkĩrĩ o kambuni ĩno nĩ yambĩkĩte birigiceni ya kwĩtana na tũrĩa nĩme kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chacha itũra-inĩ rĩa Kĩoge kaunti-inĩ ya Kisii, borithi na maobitha a Kenya Power maikĩtie ngono arume erĩ arĩa magucĩtie thitima cia ngungo kuma iting'i-inĩ cia thitima. In the month of December we lost 14 transformers, each valued at around $500,000 Kenya shillings. Oho nĩ kuonekete arĩa maiyaga thitima matirĩ na mita cia gũthoma mbeca, na rĩu arume acio mekũrũgama igoti-inĩ na kambuni ĩno ya thitima ĩkĩmathitanga. So this is an example of direct supplies, and you are losing a lot from this. These customers have not applied for power. What we only require now is we'll dismantle the line and the customer has to come and regularize the supply. Mũngũrũrio ũyũ wa Kenya Power wambĩkĩtwo thikũ 10 thutha wa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra mũkana wa thogora ya cuma ngũrũ iria kũratuĩka ihotomagia tabarĩra cia ũkũria wa matũra ta waki wa barabara na ũtambia wa thitima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.